Riri karenda ya mathomo ya mwaka wa 2023 irambĩrĩria, arutwo arĩa maraingĩra marĩ ageni thĩinĩ wa university nĩmatanyĩtwo kuona mogarũrũku manene kũringithania na ũrĩa mũtaratara wa mathomo ũrarĩ thĩinĩ wa thukuru cia thekondarĩ. Na nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte University ya Mount Kenya kũharĩria gĩikaro na arutwo aya nĩguo kũmahe ũtaaro wa ũrĩa makũmba mũthingi mwega wa gĩthomo kĩao kĩa university na ningĩ kũgĩa na muonere mwerũ wa maũndũ megiĩ gĩthomo. Kũringana na Vice Chancellor wa University no Deogratus Jaganyi, arutwo aya nĩ mabatie nĩ gũkuruhana na njĩra ya hakuhĩ na arutani yao hamwe na arutwo arĩa marĩ makinya mbere yao nĩguo mahote kũgacĩra gĩthomo-inĩ. Woni ũrĩa ũheanĩtwo nĩ James Gitau akĩũria arutwo kwĩharĩrĩria mahinda-inĩ mothe kũng'ethanĩra na ũritũ wa mũtũrĩre hatarĩ gũte muoroto wa kĩoneki kĩao mathomo-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ nĩ augĩte atĩ mũtaratara wa mathomo ma university ĩno nĩ ũgũtwarana na CBC ta ũrĩa ũbangĩtwo thĩinĩ wa mũbango wa 2020 nginya 2029. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.